Ihinda-inĩ rĩa thikũ 16 hĩtũku mũingĩ hamwe na aruti a wĩra wa mĩciĩ makoretwo magĩthomithio bata wa kũmenyanĩrĩra na gũtĩa ihoto rĩrĩa mararutithania wĩra. Na waelewe mambo ya GBV ni nini. Ona kũrĩ ũguo riboti yonanĩtie gĩcunjĩ kĩa 59 harĩ igana kĩa aruti a wĩra wa mĩciĩ nĩ matũngagio mĩnyamarĩko marĩ wĩra-inĩ kuona nĩ mahũragwo mbara ya mwĩrĩ, kũhahamwo, kwagĩrwo kĩene, kũrĩhwo mũcara wa igoto o hamwe na kwaga kũrĩhwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mũcara ũcio ũrarĩha mũirĩtu ũcio kana mwanake ũcio nĩguo wetereirwo kwao nĩgetha rĩngĩ magũre indo, irio, kũrĩha school fees, kũrĩha kũgũra ndawa. Teresia Njeri ũrĩa nĩ mũikari wa Kiambu atarĩirie thĩna mũnene atũngirio nĩ kũbutwo wĩra ateharĩirie na igeria rĩa gwĩtetera atũngirio irumi iria augĩte ndarĩ ariganĩrwo. Ngĩgeria kũmwĩra rĩu niĩ na mwana wakwa nĩ hĩndĩ areka form 4 rĩ, ndĩ mũtumia wa ndigwa rĩ, ko tangĩnjiguĩra tha. Anjĩrire we tiwe wa mbere gũkorwo wĩ wa ndigwa. Ciugo iria nginya ũmũthĩ ũcihataga ngoro yakwa. Akĩnjĩra rĩu akĩaririe na gĩthũngũ, akĩnjĩra ciana ciaku ticio cia mbere gũtuĩka ma orphans. Njeri augĩte nĩ harĩ bata rĩrĩa mũndũ arandĩkwo wĩra ta ũyũ kwandĩkanagĩra kandarathi na mũmwandĩki ya kũiguithanĩria nĩguo kũrigĩrĩria thĩna ta ũyũ. Nĩwona rĩu niĩ ta rĩu ndarutire mĩaka 7 no ũira wa ma hatirĩ contract twacainĩte nake, so ndingĩahotire ona gũkinyũkia hihi kinya rĩnini. Mwambĩrĩria wa gĩkundi gĩa kũrũĩrĩra ihoto cia aruti wĩra gĩa CDTD Edith Mugoro hamwe na ũguo atarĩirie mathĩna maya makoretwo makĩyumĩria nginyagia mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria kuona amwe a andĩkani nĩ manyagagia mbica cia arĩa mandĩkĩte mawĩra nĩguo kũmathũkĩria rĩtwa ona thengia wa aruti wĩra acio gũkorwo matarĩ na mahĩtia. Ũndũ ũyũ ũkĩrĩkana nĩ ũmaumithagia mĩeke ya kuona mawĩra kũndũ kũngĩ. Tondũ rĩrĩa wekĩra mũndũ mtandaoni rĩ, nĩ ũngĩgacoka ũdiscover tiwe wakũiyĩire, tiwe waiyĩte mbeca ciaku. Nĩ ũgacoka hau mitandaoni ningĩ kwĩra andũ atĩ ũyũ tiwe waiyĩte mbeca ciakwa. Ona kũrĩ ũguo ministry ya Gender yugĩte nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara mĩkinyanĩru ĩgiĩ gũkinyanĩria ihoto cia aruti wĩra arĩa marĩ gũkũ hamwe na nja wa bũrũri, na oho makoria arĩa matũngĩtio mĩnyamarĩko kwĩyumĩria na kwĩyaria nĩguo ihoto ciao ikinyanĩrio. Tũhote kũgĩa na kĩndũ tũngĩra arabu twĩna watho ũyũ gwitũ, ithuĩ gwitũ twĩtĩkanĩtie na gũprotect andũ aya. We have the care policy, na hiyo policy ambayo it is in draft form na inaweza ikapitishwa wakati wote saa hizi kwa sababu iko bungeni, ni a policy that ensures that domestic workers, hiyo kazi yao kwanza it is recognized. Ngĩribotera Kameme TV ngetwo Wambui wa Njũgũna.